Nĩũhikanirie hĩndĩ ĩyo? Ndigĩte nyũmba no twagĩte kana. Okay, no kũrĩana. Na gweka atĩ. Kairĩtu kau gatũmĩte ndige wĩra mĩeri 6. Nĩkĩ? Ndagĩgacamuria icamio ge form 4. Mwana wa thukuru? Ĩni. Mwarutana nake kũ? O kũu Gĩkowe akĩrĩ njirani. Ona family yao brother ciake cikĩhũrĩte mũno. Na ndikĩrorera TV nini. Ngagũra TV igana mũndũ. Nĩndatũraga njugaga ũguo. Tondũ wa mathĩna marĩa ndarĩrĩire kũ gĩcagi. Niĩ kana nĩakĩnjĩra cai rĩu we nĩtũgũgĩkwĩ? Nĩtũgũgĩkwĩra. Na kĩrenga thimũ. Naigua ndaregera ite. Niĩ ngĩenderea gũtaha maĩ. Ai kaĩ ũgũrũkaga we mũndũ ũyũ. Ndatiga mbia. Ngai. Ndatiga mbeca. Kĩndũ thaa 10:30 ngĩona message M-Pesa. Yakĩrwo 120. No wagwĩkĩrĩra? Athoni. Okay. Akĩnjĩra rĩu nĩ deposit ya twakĩrĩkanĩra cigũka kĩ? Cigũka cioka merĩ ma 40. Ĩyo nĩ deposit ya rũciũ noke balance ũkaneo kĩ? Twari Sunday. Ngĩgĩthiĩ rĩu kũrĩa kambuni ngĩkĩmera rĩu mũthenya mũna na mũna rĩ ndĩrona ta ngakorwo ndĩ handũ hana. Makiuga nĩmenyerete. No andĩkire marũa. Thia gwe secretary wandĩke marũa ma gũcaina. Wetereire 12 mweri na haha wathi 200 ma 40 wandĩke marũa. Ndingĩandĩka. Ndũngĩandĩka? Ndingĩandĩka. Marũa? Ndiĩ ndandĩkire ma gũtiga. Aige ndirenda wĩra. Ndĩruta thi gwĩ secretary. Mwandĩke marũa uge ndũrenda wĩra. Ngĩthiĩ ngĩra secretary andĩkĩra ndirenda wĩra. Nyatandĩka hau ndirenda wĩra. Ndakugeithia murori wako wacoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩko wako nĩ namba ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ mako mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm Grill nĩ mũkawa mwega mũno ũngĩũka ũhurũke na family yaku na taku kũndũ kwĩna space njega, kwĩna kũndũ irio cia kĩrĩu na kũndũ kwega na mũthenya mũrĩcira nĩgetha wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga megiĩ Golden Palm. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ makenaga gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga kũhonera gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family. Ithuĩ tũtirumanaga, ithuĩ twendaga kwenda andũ othe na njĩra njega nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na nĩ wega tũkũrikania nĩ atĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrora nĩ atĩ tũrakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũbanga thabarĩ yaku. We especially mũrenda gũka ku Christmas, gũbanga thabarĩ yaku ũgũbanga kuma oro tene nĩgetha ndũkanakorwo wĩna inconveniences wagiye ũka Kenya. Nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ, we ũkenda gũthiĩ Mombasa, Diani, we ũkenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara, we ũkenda gũthiĩ Dubai kana thabarĩ iria ciothe ũrabanga cia gũthiĩ holiday, andũ metagwo Mavo Hill Safaris maragũbangĩra thabarĩ yaku ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha ũkahota gũthiĩ gũbanga, ũhote gũbanga tene. Ũmenye ndege nĩ ciongagĩrĩrwo, mĩgithi nĩ yongagĩrĩrwo, transport nĩ yongagĩrĩrwo, rumu nĩ ciongagĩrĩrwo, gwakinya Christmas nĩ yatuĩka ya gũkorwo ĩgĩkuhĩrĩria. Koguo hũra thimũ nĩgetha magũikie mbere na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere no wega kũrikania nĩ atĩ we wĩ bũrũri wa UK wĩna mũnyaka mũnene mũno nĩ atĩ no ũhote gũtũma mbeca kuma bũrũri wa UK nginyagia ĩmwe kwa ĩmwe ũkĩhũthĩra mũtambo wĩtagwo Tuma. Tuma nĩyo njĩra ĩmwe yaku ya raithi ya gũtũma mbeca na ihenya mũno gũkũ bũrũri-inĩ na ĩna exchange rate cia kĩrathi kĩa igũrũ na ũratũma ĩmwe kwa ĩmwe direct. Nĩto njega nĩ atĩ no ũhote kũrĩha bill ciaku hau wĩ nja ya bũrũri kũhĩtũkĩra mũtambo ũyũ wĩtagwo Tuma, tondũ ũgũthiĩ oro hau nĩgetha ũkorwo ũgĩtũma bill ciaku. Wenda gwĩkĩra na ũgĩkĩra mbeca ciaku thĩinĩ wa Promito pay bill yaku hau ũguo ũgĩkĩra mbeca ciaku ũguo, tondũ exchange rate ciao nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mũtambo ũyũ thĩinĩ wa Play Store. Wathiĩ thĩinĩ wa Play Store download mũtambo wĩtagwo Tuma, warĩkia ku download ũkorwo ũkĩregister, wa register na kumagia hau wambĩrĩrie gũkorwo ũkĩtũma mbeca ciaku ĩmwe kwa ĩmwe. Watũma mbeca na Tuma ikinyaga hau ndũgweterera atĩ mathaa kana kĩ cigũkinya hau ũguo, na timu itũ ĩho nĩgetha gũteithĩrĩria atĩ mbeca iria watũma nĩ ciakinya kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire kahinda karĩa kagĩrĩire na ũrĩa ũkũciendaga gũcikinyĩra nĩ akorwo agĩciamũkĩra na njĩra njega. Ngacokeria ngatho na maranyitania hamwe na ithuĩ na Flash wa Friday rĩrĩa tũratũmaga mbeca na exchange rĩrĩa tũramĩheaga o pound ĩmwe tũramĩheaga ciringi 200. Arĩa othe tũrahotire gwĩka ũguo, thank you, na arĩa twanahota gwĩka ũguo next time
no tugakota gwika uguo. Karibu sana. Ndeto njega kuri we mwirori wa Ngugi wa Karanja MCTV ati kuma hindi twambiriirie wira wa gukorwo tukimemerekia riu turanina miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukihutia miture ya andu ingi muno turakungirteka ni twakiria andu manyumba makiria andu 65 tukamakira nyumba tukamahe indo cia nyumba na miture ya wega thina mbe okorwo gicenjia ni tuhete andu ingi muno irio kwina andu ingi muno tucereire na tugacenjeria miturire na ni tondu wa gitumi kiu uguo ni turakungwira miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukimemerekia ni nani Ngugi wa Karanja ngakorwo ngikungwira miaka 15 kuma hindi ndambiriirie gukorwo ngimemerekia aikorwo na gutwikira kirathimo aikorwo imwe fan of the Murio family ni gwenda kunyita ugeni mweri 30 mweri wa November kuria Ihura Stadium kwambiriria thaa 6 cia muthenya nginyagia thinacara cia hwaini tukinyitane all the Murio family twakorwo tukinyitana ku muthenya ucio mukeyumiria kanina kanene nigetha maundu mothe makahanika wega ni undu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani ni Ngai uturutite kuria guothe aturutite niwe uturugamitie niwe tukinyitie haha tugatungana tukungwire mawiko make. Karibu sana. Mundu ungienda mugunda wake wendio angihe mugunda ta na kuria thiini na kuu nithi okwendio tu kaure ciane strategy iri ko mahuthagira horo waku ni mwega biyo. Karibu sana. Today we twina era Jesse mwiguku kana ni muinukire. I'm one of your fans. Yes. Na ninyendete riri, you know, I like when you energy. The energy that move masses and move crowd. Number 2 nigenagio your positivity. Gacoka gakorwo na advantage ya gukumenya ririo tari kindu na riu Ngai akuririkanire. Nema. Ciothe rinde cinjitanitie. Ona ni ngui. Ririo tari. Na riri Ngai akuririkanire. Yeah. I'm so proud of you. Ona ni pia. Na you encourage many people to uguo ndigari. Andu aria matoe muthuri to ni mukumenya haha kuri imite nginya hau akinyete ri. Ndamumenyire makiria miaka 15 mithuru. Atari kwa inya kana gwa cihuri. He was just there, very small, akigeria kuingira haha uguo na hatu kuria Murang'a kwa Mwangi wa Iria, and look where Ngai amutwarite. So we thank God. Yes. Kiheo ni gituma mundu ikarania na thamaki. Ungikimenya no kirimire. Giathura kuira. Ni wira gya tabarira citu. Ni muno. Ni ndiroragera na ngaigua ndikuo muno. Especially rĩrĩa wĩtĩte andũ a rika rĩakwa. Yarĩ kwacio. Nĩnjiguaga rĩu he hĩndĩ nyonaga Wanja Hassan oka haha egũrũkia. Agoka no ũgũrũkia wake. Ona nĩ he hĩndĩ augĩte atĩ ndarĩ ihiga rĩake. Wanjiru hawaya. Ragoka nake na ciake. Na ciake. Rĩu Wanjiru hawaya nĩ mũtheki mũno ndũngĩmenya mũrakaru kana atarĩ mũrakaru. Rĩu nĩ tũrigagwo atĩrĩrĩ mũirĩtu angĩrakara angĩikara atĩa. Andũ matoĩ nĩ atĩrĩrĩ nona andũ arĩa maikara oguo tukorwo twĩna high emotions rĩ noguo mũndũ arakaraga. Ta rĩu nona oguo tukorwo tũrĩ akeni ũngĩgĩthima thikũ-inĩ mene gũkĩrĩrwo nawe ũrĩre. Nĩguo. Ujipate tu wewe unalia juu ya wale wengine. Karibu sana. Hey muthuri turona mbwini iroima. Na ninde na tumiaka. Mundu wekinyiria ke grade 6 ri. Nigire ndikanengira. Uciore mundu bona uciore muthuri ri uguo. Ngugita gwikita tu mwana. Ora ko we muthuri wa thingira ri ungira atumia atatu ara uguo riu. Of course. Meho no riu. Mutimoi. No ni moyo umwe. No ni toyo umwe uria officially introduced. Aya angi makoro make. Wa mbere you know riu kuringana na society ya maundu ri. Moe riu gwihoka hau no arenga. Ndi arenga. Hau hekeragwo. Gitugeithie riu tugeithie karibu sana. Karibu sana. Ndi guko kwa Ngugi wa Karanja. Ngui muno na promito ne ndenda gucera kuo kwanja. Jimmy ona Jimmy mutikiwaine muno. Jimmy Kagoni. Long time turakire haria tauni. Jimmy Kagoni ndi akimumenya. Ona MC kuria Murang'a. Yes. Yeah, njitagwo Saiki Junior aka Simba. Na igwa Simba etagwo Simba ne gwitidia na gwituria na kumenya guikara githaka. Waigwa we. Nembaga mwitwiria. Ndi andu marigagwo mundu etagwo Simba niki. Ona no yuria atiriri Simba ti yo nene thiini wa githaka. Ti yo nene. No ni king of jungle. Gitumi niki? Ni kurarama. Na gukoma ni kindu kindare. Gitumi ni gutuika ni yo ihakiriria nyingi. Okay. Thiini wa nyamu ciothe cie mutitu. Simba ni yo nyamu iria nyingi. Nonaga Simba ngenyita kindu ndirekagia. To ni menyaga in the next 5 minutes. Mbogo eno ni kuhuma koguo niko. No irigwa.
no ngari yanyita ya hiũria ũguo nĩ kũra no simba yanyita ndĩrekagia ndĩngĩrekia na afu icoka nĩ ikoragwo specific harĩa aranyita yambaga kũnyita na gũkũ mũkanogania mwanogania rĩu wathiĩ rĩu ĩgaikũrũka rĩu ũguo yakaba rĩu ĩgakũhagi ĩgakũnyita ũguo arabu ningĩ rĩ nayo yambia gũtengeria kĩndũ rĩ ĩtengeragia kĩndũ kĩmwe na ndĩcenjagio na ĩngĩkora ĩngĩ noru haha ĩrakĩmenya focus you have to focus in everything kĩu nĩ gĩthũngũ gĩtheri rĩu tarĩu kwa mũhiano rĩ he ndĩwoinĩte nyĩmbo iria ciaku njũĩ mũno popular rĩ nĩ Jesse Mwĩgũkũ kana nĩ mũinũkire tauti hanini Jesse Mwĩgũkũ kana nĩ mũinũkire Jesse Mwĩgũkũ kana nĩ mũinũkire ahiki arĩa megũkũma na riũa taine gaka ĩtaina mataine taine karĩa ĩtete mataine rĩu we wa gũkũ rĩu gũkũ nĩkuo twendaga maũndũ mau Ahora ndairire gatinoka karĩkũ kairĩtu karĩa gatinoka kauga karatina gati rĩu we kũndũ kũrĩa gũkwagĩrĩire Tano ndakinĩte nginya mama wa kambo Samantha mama wa kambo ni ya nini mateso mama wa kambo matusi ni ya nini mama wa kambo mama wa kambo mama wa kambo oh mama wa kambo haya hena rũngĩ andũ aitũ nĩ tuge mbu Samantha nĩ ugĩrwo mbu icio ciothe nĩ ciũĩ yes karibu sana andũ arĩa makuonaga rita rĩa mbere rĩ ithuĩ nĩ ngũĩ na Mũrang'a but Saikiwe ũciarĩirwo kũ niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Thubukia mwena wa Ndũngĩri Ndũngĩri nona kũrĩa andũ makuagwo nĩ maĩ kũndũ gwĩtagwo Solai Solai dam rĩu okay rĩu kũu nĩkuo twathiaga gũthaka mĩbira no rĩu nĩ yakĩgayanirio Thubukia gĩtuĩka kĩeherio mwena ũmwe mwena ũmwe ũgĩtwarwo Rongai mwena ũngĩ ũgĩcoka Subukia na mwena ũngĩ ũgĩtigwo Bahati mũmbunge wanyu nĩ Ngaru Iyolo incoming akiuga tucoke kũrĩa tũtangĩhota gũikara mũmbunge waku wĩtagwo Gacobe Gacobe na nĩ mũmbunge waku nĩwe mũmbunge wakwa na ũcio mũndũ ũrĩa ũngĩmũruta rĩ ũcio no anga arutirwo nĩ Ngai mũndũ ũcio nĩ arutĩte wĩra ti Ngaruiya Ngaruiya nũ Ngaruiya Junior kũrĩkũ thoko ũkũigua rĩu ndiamenya warĩrĩria Ngaruiya ũrĩkũ nayo Ngaruiya king of Kĩgoco ndĩmũĩ we karanja korwo ĩ serious wali ũhoro wa Ngaruiya mũini kana mũmbunge Ngaruiya mũini ndarĩ aratuĩka nĩ hĩndĩ aretha gĩtĩ Ngaruiya mũini ndĩmũĩ mũini ũhoro wa siasa ndiũĩ rĩu nĩkĩo gĩkwĩra rĩu nĩareharĩria gũtuĩka mũmbunge wa Subukia we wish him all the best gũkiuga atĩa taũru gũtuĩka na matanya ona ngui rĩ yumaga nja riko rĩa hingwo ĩte ya mwĩhoko wayo riko rĩa hingwo nĩguo yumaga hau nja ĩgathiĩ kũu kũngĩ nĩtarĩ rahingwo ndĩngiuma hau ũguo koguo no wega gũikara na mwĩhoko ũtũguo twĩna mwĩhoko na bũrũri ũyũ tũrakĩrwo nĩ tũkũheo mawĩra twĩna mwĩhoko atĩ nĩ twĩrwo nĩ tũkũheo o mwaka 5,000 tũrĩ ona mwĩhoko rĩu mwĩhoko ũcio nĩguo ũtũragia andũ na ithuĩ mwĩhoko ndũkĩũragaga ngoro ndũraga ngoro kĩrĩa wĩkaga rĩ nĩ ũtũmaga andũ mathĩne tondũ ũngĩikara handũ atĩ wĩna mwĩhoko ũgeka ũndũ ũtegwĩka nĩ hathiaga hagatumana kidogo rĩu ta especially ũguo ciana citũ cirerwo nĩ cikuona mawĩra nĩ watongoria rũciũ rĩu nĩ tũkwenda tũregana na mĩhoko ĩngĩ rĩu ciĩko cigekwo you are right I agree with what you are saying rĩu tũtigĩtũra o handũ hamwe nĩ ngeka barĩa ngeka makorereirwo matarĩ meka nĩ twaremwo mbere ya ngeka wakoreirwo batarĩ meka rĩu nĩ meke rĩu tũkorwo mbere ya gwĩka rĩu kũu nĩkuo gũciarĩrwo
na kwambia haso kundu kuu twarutirwo nĩ crashes ya 2008 I think 2008 nĩguo crashes ya yavameire matura maitũ rĩu o mũndũ agĩthiĩ gwetha mĩaramano kũrĩa angĩona nĩkuo no niĩ ndaumĩte rĩu haitũ nĩ kĩanda ngoka mairo 10 ngambia wĩra wa boda boda nĩ ndambĩtie kwĩhang'io kuma tene. I know you as a hard working man. Rĩu ndambia kwĩhang'ia kuma tene rĩ hena mayanka warutaga wĩra kwa Nyoro gũkũ Mũrang'a director kũu ngĩkĩaria nake na gĩkĩnjiguĩra tha na gĩkĩndehe kũu koguo rĩu ndoka rĩu Mũrang'a rĩ na ndoka Mũrang'a ndiakomeire matũ ndambĩrĩirie o kwĩhang'ia o gacagaca-inĩ icio kwĩhang'ia rĩ ngĩrutwo gũthambia bara na gũita rami kagoto na kĩ tondũ nĩcio ndakĩrutaga arabu ndarĩ mũndũ wĩna kĩo so that means mũndũ ũyũ tũraruta nake wĩra rĩ nĩendaga mũno tũthiĩ nake tondũ amenya ndathi na mbogo amenya mũndũ ũyũ rĩ ti wa kwĩyoa wĩra rĩu tũgĩthiĩ ũguo ngĩkĩneo kapikapu ga gũkuaga andũ ngĩeherio rĩu bara ngĩneo kapikapu ga gũkuaga andũ ngĩkĩoneka nĩ ndĩrageria gũikara na pikapu ndĩramĩthambia nĩ ĩrathera nĩ ĩrakua andũ a wĩra nao makĩambia kũnyenda mũno ndũramatubia nĩ ũramatwarithia wega wĩna relationship nao rĩu tũtiranegenania tondũ rĩu wĩra wakwa ndũĩ nĩ kũmakua nĩ kũmakua rĩu ũru nĩ ngũkinyia harĩa ngũkinyirie ũhane rĩu to kũrehe mong'e nĩ mũkuonana rĩu hau tũtiaiguanaga na ũngĩkona nginya thaa ici mũndũ ahĩtania na saiki ũcio mũndũ ndangĩikara na andũ nĩ hinya mũno because niĩ nĩ njũĩ gũikara na andũ na nĩ njũĩ temper yaku rĩu engineer nake ũrĩa warĩ kwĩtagwo engineer Mũgo agĩgĩtuĩka mũrata wakwa nake akĩonanga nĩ ndĩrahota wĩra ũyũ mũno wa ndereba ndereba wake mũthenya ũmwe agĩthiĩ ofu rĩu agĩkĩhe ndĩmũkue engineer rĩu ndatinda nake mũthenya ũmwe akĩonanga mũndũ ũyũ sawa tondũ rĩu niĩ ndamũiga handũ ndamũiga akĩnyua cai ngamũhurĩra ngari okorwo tuma kũndũ kwĩna rũkũngũ ngathambia ngari ngakorwo ĩthe tũgĩthiĩ handũ hangĩ ngari nĩ theru ngĩona mũndũ wĩna kĩo mũno nĩguo nyandĩkire permanent ndĩ ndereba yake ũgĩtuĩka ndereba engineer ngatuĩka ndereba engineer rĩ ngĩkĩambia gũkĩmũkuaga nĩ wa Mũrang'a taũni tagwo Mũgo na no mũrata wakwa nginya ũmũthĩ na ndarĩ matharau ndamũkuakua rĩ rĩu nĩ mekire mistake ĩmwe ndikuga nĩ mistake no nĩ mekire kaũndũ gatũmire kamakosti niĩ kũmeherera engineer nĩ ahamirie kuma ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Gĩkowe na kũrĩa Njũmbĩ Gĩkowe nĩ Njũmbĩ na kũrĩa rũgongo kũ tũikaraga kũ twakomboreirwo rĩu nĩ ũndũ wa kũmũinokagia na gũteceka gũikia ngari na kũmũcokera rĩ makiuga njethe nyũmba Mũrang'a town Mũrang'a town ngĩgetha nyũmba na ngĩgĩkorwo na kanyũmba gakwa hau na hĩndĩ ĩyo ndarĩ ona mũhiki wakwa nĩ ũhikanirie hĩndĩ ĩyo ndigĩte nyũmba no twagĩte kana no kũrĩana na gweka atĩ kairĩtu kau gatũmĩte ndige wĩra mĩeri 6 nĩkĩ ndagĩgacamuria icamio ge form 4 mwana wa thukuru ĩni mwaruta nake kũ o kũu Gĩkowe akĩrĩ njirani ona family yao wa brother ciake cikĩhũrĩte mũno nĩ mwendana twendana nako rĩu twathiĩ ũguo gakĩmeria kĩũra ameria kĩũra rĩu tũtigeterere rĩu raini ndaigua nĩ wamenya rĩu cira wa gĩcagi ndũthiraga tũrũga icio mũkĩoyana nake twoyana nake rĩ nake akĩũra kwao ona ekire KCSE angena rĩo gwaku ndarĩ gwakwa tondũ nĩ nona ndamba rĩu hĩndĩ ĩyo kũra na kũrĩa rũgongo ndacoka tiguo ndakĩheo kawĩra kau ka engineer hau thutha kidogo tiguo twagĩka tabia icio nakĩ ndaheo kawĩra ka engineer rĩu ngĩhamĩra gũkũ Mũrang'a town ndahamĩra Mũrang'a town rĩ mũthenya ũmwe rĩu nĩkĩ ndarehete Mũrang'a ndingĩririkana wega na ngari ya site pickup yarĩ ho nĩguo ndakorire rori ya Mwangi wa Iria ĩgĩka siasa that is 2013 I think so 2013 tondũ kũrĩa ndaumire 2014 2013 ĩgĩka campaign kĩrũgama ngĩpaki ngari ndarĩ mũndũ wĩna kĩo mũno hĩndĩ ĩyo kamũndũ kaheka mwana getagwo Solex ndiakamenyete wega Solex karĩ na mũndũ warĩ etagwo Kimpango Kimpango nĩ ndata ciakwa mũno
na nä ndigagwo nä kä gäathire na mbere kipango kosa ndimuonaga nio marä harä a rä u na andå metagwo Beni Sukim acio othe ndä moä manio marä hau nä wega gå tambå ra må ndå angä korwo må ndå anagå kundia maä rä ndå kanetue ndå må ä nä ngä kä ingä ra harä a ngä giginyana Sorex noko kanjä kä rä ire rwä mbo rwakwa ngä gamba hau mama wakamba ndå ndä mama wakamba ndagamba mama wakamba andå makä enda rwä mbo rå rwä mbo rå andå makä gucä rä rio nä ruo nginya rä u team manager wa campaign rä akä å ria mwanake å cio nä waku akä rwo na tå timå ä arokire oro haha umo haha atå he rwä mbo nä egå batara kuoywo namba yake ya thimå niä ndä na thimå ndirä na thimå ngä andä kä rwo namba ya må ndå etagwo JM nä ndä moä na Habire rä u Habire ngä andä kä rwo namba ciao rä u niä ndä na kå u ndamahå rä re nao makä he kawä ra karä ga Saturday rä u ihå ra stadium ihå ra twä na igongona 30th November kwarisi wakinya hau bas ihå ra stadium rä niä ngä kä hå ra thimå makä nja Saturday nä å go rä u hau nä ho hatå mire ngatiga wä ra wa barabara tondå rä u gå kå rä u nä waina rä u rä u nä ndaina arabu handå haha nä å rahoya nä å rahoya chance å thiä event na nä Saturday okerwo aca nä å kwacainä two nä å gwä ka atä nä å gå thiä kå na rä u hau nä ho twahä tanä irie na management kä heo nä kä ragwä ta mwena å yå na wä ra nä å ragwä ta mwena å rä a å ngä niä Saturday ndiaripotire wä ra we å gä thiä ihå ra ngä thiä ihå ra ngä kä heo 10,000 icio 15,000 nä taguo må cara å rä a å rarä hwo kå rä a kå rä a ndarä heo 2,000 na mbia na haha wacithå mana må thenya å mwe we no å coke kuo siwezi rudi na huko ndikwenda kwa hiyo machobu ya sitasema hivyo no rä u nao haha rä ndåramenya kana nä egwä ka atä a nä å rä tagwo rä u rä tagwo the following day rä engineer akä hå rä ra kä negenia må no no tondå wa kä o gä akwa rä gä tingä atå mire mambute na ihenya å guo ngä gä cokio wä ra ndä kä rä o kå u ngä å ka ngä kä neo ngari ngä gä coka wä ra mandi ngä tindä ka we ngä tindä ka wä ra å cio rä u no rä u nä ndä raheo rä u chance ngathiä ngacoka Saturday å gathiä å gacoka å goka no rathå kå ma ciaku 15 no ndä rathå kå ma 15 rä u nä ndambia kuona kamweneni ndå andå mumaga kå raihu andå rå gano rwa må ndå ndå ngä hota kå rå heana ruothe completely rä u må thenya å mwe rä nä ndahå rirwo nä må ndå wä tagwo Gathoni wa må comba koca nä ndirikanaga ndatahaga maä kå ndå ngurumo akä hå rä ra thimå akä njä ra we nä we Saiki Junior ndå ndaririkana Ndemethio rä harä na event yake Thika Stadium ya gå kå ngwä ra mä aka 30 ona wä tagwo Saiki Junior tå rahingå rwo tå gä TV tå renda gå kä oke atä å ine ngä kä mera na kä njå rio ngä rä hia atä a he andå ndä na inegene ngä amba ngä renga thimå wambe wä cirie ti ndä cirie hå rä re rä u producer Maina ngä ra Maina kwerwo atä a rä u ndetirwo nä Gathoni wa må comba manjå rä ngä rä hia akä njå ria nä we wa kå hå rä ra ngä mwä ra nä we wahå rä wä nama nä Gathoni wa kå hå rä ra ngä mwä ra nä niä nä we wahå rä ra na Gathoni nä we wa promote te rwä mbo rå u tå cemanä tio nake kå ndå marä event ngä mwä ra nä we wahå rä ra akä njä ra mwä tie 100 ngä må ria atä 100 nä rä kuma marakiuga nä Friday Saturday na Sunday thikå ithatå 100 tiri å ru rä o 100 å cio magana matatå ngä mwä ra aca 100 nä mekå ruta ngä mwä ra nä we wa kå hå rä ra mwä tie 100 nä ngä kä hå rä ra Gathoni nake akä oya ngä manyuma andå hena inegene rä u thikå ithatå rä u icio nä 100 akä njä ra rä u ona wacumbu ndå ya wacumbu nä o marä kuo hä ndä ä na gacathi rä u ona wacumbu nä tå ramarä ha å guo ithuä budget itå rä yuma ya 40 må ndå wa bote ndarä aciåraga maitho nani ngä menya no muongerere mbia angima rä u nani må ico rä handå atindä tå kä aria rä nä 80 nä å rekinya maguta ĩni na no ndä rainaina na hä ndä ä ndirä nginya kä ratå gä a gå thiä wä ra å cio kirona kä ratå kä ega å guo ndirä kä ratå gä a gå thiä wä ra å cio tondå kå rä a iria å rakä ona rä nä cia kwä maintain cia kwä maintain kä oco kä
no gwikira na nikionaga ndina machungu muno na mekirire yakwa ya nguo tondu ni ndaugaga riria ngarathimwo ndigekira kiratu mieri 3 ni ndicenjagia ugaika tondu ndu ucio niguo waturaga wiririirie na ndikerorera TV nini ngagura TV igana mundu ni ndaturaga njugaga uguo tondu mathina maria ndarireire ku gicagi ni kana ni akinjira sai riu we ni tugugikwira na kirenga thimu naigua ndaregera ite ni ngina ngienderea gutaha mai ai kai ugurukaga we mundu uyu ndatiga mbia gai ndatiga mbeca kindu thaa 10:30 we ngiona message M-Pesa yakiro ngigana ria 20 no wagwikirira athoni okay akinjira riu ni deposit ya ntwakirekanira ciguka ciguka meri mafote iyo ni deposit ya rucio noke balance ukaneo ki twari Sunday ngigithire riu kuria kambuni gikimera riu muthenya muno ari ndiona tagakorwo ndiha ni handu hana makiuga ni menyerete no andikire marwa thia we secretary wandike marwa magucai makuri 12 mweri na haha wathimaga na meri mafoto wandike marwa ndingiandika ndingiandika marwa ndandikire magutiga aige ndirenda wira nderuta thi we secretary mwandike marwa uge ndurenda wira ngithingira secretary jandikira ndirenda wira nyatandika hau ndirenda wira ni ndasainira wira ucio hau riu niguo riu ndokire munaga in full force riu gwakatho ona riu nyumba ndurarihirwo riu nyumba ndurarihirwo gwakatho ni uguthii wira ni ukuhura show wega na andu makinyamukiria andu magikena ona Kigathoni hindi ni hindi ria kirabu gia Sahara gia vumaga muno tondu anyitaga postmortem twathiaga na hau roka postmortem twathi hau ogituika mwanake ucio sawa ona angi makirugamio wira to be honest tondu ni meteire twakinyire handu makiuga matingeina utuku no we wi ha toru menya ndainanginya thaa igiri riu ndakirigwo ya hatari andu omenye riu thaa igiri niguo gwakorwo kuihurite muno okay riu tungiheirwo show tuketa keno no umitaimire kuma thaa 1:30 andu makiinuka uguo hau uguo makiguragura riu gakoraga ari mugate tiga ni Saiki Junior ri tungiraconokire muno hwai ni ngikihura show ni ndirikanaga kwari Sunday ri twathiaga road show hwai-ini tondu no menya Sunday nginya mwetere andu maume kanitha angiuga atiri ni kwenda kumenya Demethio gwake kwari Sunday na ndagikomaga haha bypass kwa murata wakwa tondu gwakwa nona guku no kumuranga riu ndagurite TV ndamigurite Saturday hwai-ini TV igana mundu ngiuka nayo haha ngikora my brother atagwo Arũĩ ucio nwe ndaneire anyitire TV iyo riu ri ndamenyitaga ta mwana tondu ndire na ngari ndire na ki no ni ndenda kuingira guku kwa Demethio tondu no ndithie kawira hwai kwa Demethio ni event urenda kuingira ni okina event nene muno ya 30 years no ririkanaga ni kuririkana haha uguo Ruiru riu my brother niwe wathire na ga TV gakwa the following day Monday ndainuka nayo ni kuina ku kwa Demethio asa ndingiona chance where you are not a man you are not ndungiona chance onacio matirakumenya muno matirakuhugia riu ni hindi woka matirakuhugia arafu ri kwani na strategy ingi nditu arafu nona riu kuina ni hwai-ini riu hwai-ini ni ndungingorera tondu no nguthie ki kugugithie haria ku ni gucoka haria tucemanie haria thaa 8 tugucemanagia nundu kanitha cia kiumira mutingigithie road show ya Sunday kiroko ni ndainuka gwakwa ri na ndire giti na hindi iyo ri turakoma thi mwinau kena mutumia riu ndikimukuire ndikimurehe keritu karia ga form 4 wakahikirie hindi iyo ni gakigeire mwana na noko mwinako ni ginya thaia wewe muthuri akiriko twina kona ihe ithatu riu nako tondu kora na kuria ri nigathire gakiherwo mwana na guko Nairobi kwa auntie yake ndacokire na guko ni thoni riu nani ndona kawira ri ngimugucia ndamugucia ri tugika atia tukeinta
no riu tondu ni tuikarite nake ta wiki igiri ithatu ndambia riu twira tutui tondu ndamwe ndahamira Murang'a nake akiona chance ya guka ku ni riu twakomaga thi tutire ite on twari na TV ga gikonyo ndaumite nako gicagi kau twatindaga tukiona movie riu ndarehe video ndarehe TV ambiriirie kunegenio nake akako utari na hakiri gutire ite na gutire gitanda wagura TV iyo ri ndamigurite anga 75 ari kiki atuba wenda kugura TV uguo TV ndamigurire ni undu wa riri ndi gicagi ri gwitu gicagi gietagwo Kangui mana wa Thubukia riu micire yari na TV kuu ri ciari TV igiri TV icio igiri ri angikorwo he mundu ari muthure muno gicagi-ini nie niki oguo ni thina anike juga musemo uria wariri ni kumenagwo riendo undu umwe gwenda confirm hati ona hindi uroka Murang'a kai ndwari mundu mwega ndwari mundu mwega ndiari mundu mwega ari mundu wina ini yake uritwo nini muno tondu ni gwituma riu thina uria twari naguo na aciari akwa ri ni wacangiagira muno wage kwendeka tondu okorwo ni nda we ni uramenya uria iriaga mundu okorwo ni ngunguni we ni wamenya si mwiri-ini waku okorwo ni igago no igunyo cietagwo igago cikithiaga uguo ndagisi gwitu mucii twakiriho ni guthuguma riri okorwo ni ndutu ngage icio ciothe ni gutire kindu itari ndona no witike ni mwega ri ndutu ri hindi iyo matuku-ini macio ri ciikaraga nyama-ini wa mundu umuthi we ni woraraga wi thiini wa mundu riu ni ndaraga ta ndutu ngai ni agaroraga ukiria mundu agagutua ndutu ya mundu tondu wariri karanja ndutu thikiririe ndutu ni waciari riu ciari ya mundu riu ni ciaire kothi riu we ndone ciaire kothi vitu vichenjanga vichenjanga ngai tiguka wa mundu na ndakwira uguo riu atona ingienda guthi gukoma nyama-ini Mombatha imagine how God is faithful tuge hingurirwo gabuku nyingire tu ndi njunge ni ndi sawa riu ni mugucoka mugindura mutumia waku ni twatindikana hau twatindikana nake riu ndaingire riu kwa iria riu no ambia kuheo tuwira ona kuria kwanza ni ndahurwo starter njega muno kwa iria ndambia kuheo tuwira riu muturire wakwa ukiambia gucenjia uguo riu no ambia kumenyekana riu ambia kumenyekana Murang'a gutiri mundu urenda gwika kaundu utariho uguo ukagia na arata supporter makaingiha ona inyu twakiri okuona ari o guku tauni oro no turahacu ngaragu citu amati ni wa shatu hau yes amati ni wa shatu umenye na amati ni wa shatu ndoni mwena very special relationship acio the nikio ndakwira ngikaigwa mundu marahitania na Simba ucio mutingikara nake na nikio onaga ndiekaga interview ni hinya muno na teno riu ndeka macambiki makwa riu ni mambia kumenya riu mundu uyu ri riu ni akurire hakwi kuritaya riu bora kurira wamenyekire riu ukirwo na TV ni no kitweka surprise ni mama wa Kambo mama wa Kambo na TV ni radio-ini watindaga wira-ini ukiumira tauni ri andu magakuonaniriria ukarigwo na ni njugaga ona kaba CD ngituire CD ni ciatumaga rwimbo rwendie muno na ndona makumenye muno andu makumenye na andu mamenye nyimbo ciaku riu ta icio nginjuria the latest song ndioi toru latest song ingirathiurukio guku uguo na ukagura uthie wirore wirorere Safina Salim ni arutire rwimbo rweru ndirui ndio ni no ugereire TikTok ucemania na ibungo igiri no ndungimenya rwimbo ruriku utangithie YouTube ri ukorwo na interest ndui na uri waini na thiku ici maraina o maine you see riu ukona atiriri ona wagera handu uguo wacemania na kindu ri ndungikorwo na interest wanyita no hena kindu guthie ukorwo na one weka atia no kuingira hari YouTube wirore no ko ni CD ya gubucaga from A to Z
Wana kari boro mbere kosa remote ithuku. Onginya twarane nacio. Onginya twara. Kinya no muico. He mundu ta Muigai wa Njoroge. Muigai wa Njoroge nyimbo ciake ciothe angina haha. Cimenyeka kuma. Gutiri mundu utangicimenya menya ciothe. No latest. Gutiri. Gutiri mundu uramenya. Because of power ya CD nekire atia. Ni athirire. Kwanza rĩu social media nyingi. Rĩu thaa icio na mũinire a benefit ana kĩ thaa ici. Rĩu no ũhũrĩre YouTube. YouTube. Bado no iregucia. Rĩu kĩndũ kĩ benefit nakĩo mũno nĩ shows. Kũhũra show kũndũ ngũrani ngũrani. Rĩu Ngai agĩkũhe favor. Ngĩkũhe favor wendeke nĩ andũ. Rĩu show nĩ ũgũthũkũma. Tarĩ we ũgĩtagwo show nyingĩ mũno. Nĩguo ndauga rĩu kũu nĩ ũgũthũkũmĩra. No na wainia gospel nĩ magĩthi matinagwa. Tarĩ ndĩraragia na mũini ũmwe very popular gũkũ akanjĩra rĩu ithuĩ ũmenye kanitha ndĩrĩhaga. It is a fact. Let us tiguo. Nĩ wendora mena indo nĩ nyua mũthũngũ thoni. Tondũ we nĩ ũgũgĩthiĩ kĩrabu wĩke kũrĩa kũngĩ na wĩine na wĩke kũrĩa kũngĩ. Na nĩ marĩhagia. Ndwĩte Muigai na tũhũyũ njegi. Muigai erigi yake. We ndũreta kwĩra mũndũ igĩte atĩ Ngai iria gospel matibatiĩ kũina kĩrabu. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Thĩra mũno kwarehete thĩra gwakanĩte mwaki mũno gũkũ. Kaĩ Ngai ongire kũrĩa acio ega. Ongire gwetha acio matarĩ kũrega. Ongire kũrĩa andũ ega rĩ. Angĩakire hekaru yake eterere andũ hau. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu mama wa Kamboni Waina breakthrough agoka kũmĩonera rĩ. Nambia gwĩtwo kwa Wairia. Breakthrough rĩ. Wairia nĩ atuĩkire governor. Wairia ona ndatuĩkĩte governor. Ngũcia nĩ gĩake kĩa mbere ethaga. Tondũ akĩrĩ bara-inĩ nĩ ndamonaga. Ta mwano. Rĩu atuĩka governor rĩ, mambia occasion rĩu. Rĩu ndwĩ harĩa ndambia kũheo tũwĩra ndiaheirwo continuous atĩ ũguo mũno. Nĩ gũkaga tũciaca kidogo. Kũrĩa kwa iria. Kwanza kwĩna aini marĩ na wĩiru. Aini aya tene amwe. Rĩu mũndũ akiuga ndirĩ wa Mũrang'a ndibatiĩ kũheo wĩra. Na wĩikaraga Mũrang'a. Na wĩ ũmwe wa arĩa mamũthurire. Na andũ igoti rĩakwa ndĩ Mũrang'a. Nake Wairia arĩ mũndũ nĩ mũndũ angĩkwenda na ngoro yake. O ta ũrĩa mũtumia waku ndwĩ na mũtumia ona. Ndĩ na mũtumia ona niĩ. No ũhikie atumia othe. Aca ndingĩhikia mũndũ angĩhikia ũmwe. Nĩ gũcongi marĩa acongi othe. Aca. Nĩ ngoro yaku harĩa yatuire haha matua nĩkĩ? Nĩ haha. Rĩu wendo wa Wairia rĩ nake anyendire ta kĩmwana gĩake. Rĩu nĩ anjagaga tondũ nĩ arona ndĩrahota gũ pull cloud ĩno. Akoragia atĩrĩrĩ mwanake ũrĩa kũ. Na ndamenyete wega mwanake ũrĩa akerwo cyo tũtiramwĩtĩte akauga nĩ etwo na ihenya. Nĩ etwoke. Rĩu bara yakwa ĩkĩnene hau na ini acio. No niĩ ndarĩ hau ndute wĩra. No ti ũke anga kwĩyonania popularity nake. Na ti ũrenda andũ makwende we nĩ wĩra waku ũraruta. Of course. Ona ta thaa ici rĩ ũrecire na igana mainaga gũgĩgatuka. Na ingĩ mũno. Na ingĩ mũno. No Ngai no ũtindĩkaga ndama yake. Nĩ ũyũ. Nĩ ũyũ. No kwa ndoĩkaine no nĩ ũyũ. Bas. Na ndũrona kĩndũ kĩũru tondũ tũrĩ mĩthemba mĩingĩ. Hena mũini wa gũcokera nyĩmbo ciene na akendeka. Hena mũini wa kwandĩkĩrwo rwĩmbo na akaina na akendeka. Hena mũini wa kwĩyandĩkĩra na kũina na akaina na akendeka. Acio nĩ aini atatũ tofauti. Na finally gũgatigwo mũini ũyũ wa kũina na kwĩyandĩkĩra. Ũcio rĩu nĩ ũkarĩkĩrĩria rethi. Of course. Tondũ ena indo ciothe. Ĩni. Ũmũthĩ ũkũngĩtuĩka mũndũ na inaga ciake. Rĩu rĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mama wa is it a true story? Yeah, it's a true story. But my real mom ti gũkua akuĩte. Nĩ divorce yahũrirwo. Matindĩkana mũno na mũtheri. Nĩ ahũrirwo ka divorce kau. Ahũrwo ka divorce kau rĩ na inyuĩ mũgĩtigwo na baba wanyu. Kanjuge niĩ nĩ ndatigirwo kũu. Tondũ the other brothers na sisters rĩ maikaraga gwa cũcũ. Tondũ nĩkuo mathomagĩra. Rĩu niĩ nĩ ndatigĩtwo ũrĩa mũnini. Tondũ maikaraga gwa cũcũ tondũ nĩ hakuhĩ na cukuru. Rĩu niĩ nĩ ndatigĩtwo mũciĩ. Koguo na mũkũrũ akũra rĩ. Rĩu mama wa Kamba ũyũ agĩũka nĩ niĩ akorire. Nake okĩrĩ ona mwana. Mwana mũnini. Na niĩ ndiakĩambĩtie natharĩ. Okay. Nĩ mũkũgiana nake? Wega. Nĩkĩ mũranagia? Ta ũguo ndũĩ na mũndũ atarĩ mamu wanyu ona agũkunya ndũĩ kuona agĩkuonera. There is that perspective perspective ati ndarakwenda. No ndarĩ mwega ũguo.
no ni ndaugire ndinire ni undu wake mostly Waine ku represent andu aria ku represent andu aria matangihota kwaria kana gukinyira na nona riu kuma hindi yo ndaina rwimbo ru micii mingi ni yacenjirie muno so ni ndiekaga undu ng'ano njikaga undu uteithie riu we no matwini na baba ndaigua nake tarakurira muthere tukwara tubwaririe although that's a private affair ke tutigare na uhoro wa ndio ndiekirite mukonde no ndio ku story no igirake nginya kidogo no ciragukinyira uguo ugakiona tari mutheta akiri na gathina no wari wa mbere guthakira rwimbo rwa radio-ini mundu wari wa mbere guthakira rwimbo rwa radio-ini ni Gathoni wa Mucoma wow hindi warutaga wira ku arutaga wira Kameme arehaga gibindi giki gia muiguithania niguo acio no athakire rwimbo rwa mbere rita ria mbere rita ria keri ri rwathakirwo riu rukiambia guthakwo ni Njogu wa Njoroge Njogu ararehe show ino ya kiroko na Njogu wa Njoroge ni ndirikanaga ndakorete wa iria kiharo hindi yo kwari na rehab no ni nyume na kuria riu rehab iyo yari haria ihura Njogu wa Njoroge agioka hau ngirwo niwe mundu mukuhi ngira mangioiria kijurore ndangwikire atia ngimani ona wahe BI ni ciguthira no ngira muthuri uri ahurire rwimbo rwakwa ni no ngene tondu ni rugwika atia ni etire Njogu wa Njoroge akimathikiriria mwanake uyu muteithie Njogu wa Njoroge kija ndirenda atia ngimai hindi na rwimbo iki agithikira kigwa ni rwega akija rwimbo ruru rwitu ngimwira ndio ndimenyete tondu ndanatumira andu ingi ndaturaga ndwaraga CD kou itwaraga hau gatwara CD ugakora ni teiro gatwara CD ugakora ni teiro kimani ndwarite akinjitia CD ngitengera gwakwa ndari na CD to no hau town ngitengera ngioka na CD icio ithatu ukimuna ithatu yake ure mwere gitigwo ndewe ora gitigwo ndengi ndamuneire imwe na nginengera murata wake hau imwe makiwa ni meguthi magithikagiriria ngari-ini iyo imwe ri akiuga ikionga laptop-ini akinjira kirio gwika niwona 6 kiroko ukanyandikira message 6 kiroko ukanyandikira message ani akihire mundu wikio wokeraga 11 ndandikoragwo nyandikite message muthenya wa mbere ndahurire wa keri ndahurire wa gatatu niguo ahurire nahura rwimbo ruu ri arucokerie maita tamana akiuga gathikiriria irwimbo ni ndirikanaga muthenya ucio wari muthenya munene muno kuri we na no akimenya Njogu wa Njoroge ni athikagiririo muno ahurire rwimbo ruu wiki imwe tu riu ngambia kuruo na inoro ngambia kuruo na ku riu we ni wa fuma riu ni na ni gicagi kuria gwitu ri no menye na kingikwire ritwa ni riuka no rigatiga mbeca thutha I agree with that koguo no ukorwo na ritwa inene no nduri ona kimuhuko tondu riu acio maguthikire no muti mbeca mai kuhe bas kindu ikaga ni kuhe ofe imwe ni ukoragwo riu na gitio kingi extra na riu ri ungiaga kwimenyerera ri no lose na ihenya muno ugerie gutengerania na ritwa uguo ria thii riu no waherera ati wicirie riu ni hindi uguthii ugure ngaki wike atia we maruni andu magakuonaga ni wathira riu endaga uguo ria tengera ukamenya ni mbura ikimera riu we ni uhande ni uke riu hindo yari season ya CD eni CD ndiakendia riu ndiakembia kwendia riu ndiakiribara maratathi ri ingioni uria maprintagwo ugatwarira haria Simba Center muthuri wari hau agagutarira kiratathi kimwe ngana ciringi 3 ugakimona maratathi ta 10,000 agacoka CD ikagona ciringi 10 kana 15 yoka na ciringi 10 tondu yendagio 50 yakiri goro we ura distribute na 10 no riu ri ugapaki ukamutwarira wamutwarira riu murithi agutarana iria ndetie nokora ni endirie CD 500 ni endetie ro cia kuagwo muno rwimbo rwa hit rwimbo rwathikagiririo Kameme uguo ukahia rugithikiririo Kameme uguo kana inoro muthenya uyu ungi methoko makirwetha
Riu ri ni ukwendia CD ni ukwendia no kwendia nini tondu nayo marigitie hau ndue kana marigitika ni gukua nako iyo yarugaga CD utuko na muthenya wathia bungo mogakora ukiina kuu na ndore wa distribute neke media we no athia kakara ndiumire thiete kakara itangiri kindu gathuri tondu kiota kuona ngari wikombore githiruke CD icio ni wagitario mbeca icio ri riu ni ndonaga beta guthie urihwo kathio kariho ta ngiri 20 ngiri 25 ukainuka nona ndi guthie muno riu ni iguthie period nona kinina mweri riu ihurite kila kundu nake wonaga nyimbo icio cia tene andu ni maciwe muno than today riu ndina rwimbo rweru rwa birthday ndina rungi rwa nigigute no urakora ndina ona Samantha nona ndiathire muno tondu CD ciakoretwo ciehera cioka kwehera so nyamu technology no yokire kunina wini na njire mwenene muno because tha ici ri tha ici ndigucihe mundu tari celeb riu no andu othe andu othe ni celebrity ciothe wathuria wega wanyito gisexana we celeb ugatrend brand ambassador which is okay ate warumu maundu macio ri riu tha ici tiharahera gwatiri ati uyu ni oikaine gukira uri ungi ithuothe twiguothe riu tha ici nona mundu content creator agikuruma akandika ndeto ciaku hau na ni content just a content creator ndari na any information ona ndari yani ona ndigagwa atiriri no reke ngikwire Kenya ni turi urimu muno tondu ngirora content ingiri ni cia kunyururia andu angi anyita content ingiri utangiruma na Kenya ndungiona followers utaekorwo we niwe kuruma na biu bas ithu tuwi Kenyans ni ndokira ndakora mundu akirumwo nyendere kumuruma na ndumuwi na nduri watungana nake no kambiriria ndamena saiki ndambia kumwandikira tu story na inyu mukanyitana nani kuhura saiki bas na gutiri mundu tari mistake ciake you are right we are not perfect koguo ni ngiona ngikora na ningionaga ndire scandal-ini icio tona ingithi scandal-ini ciene nacio mistake ciakwa ni kwambia kuonekana wanyita so ni ukurigwa atiriri mundu uyu ngumwambia riu ngikora mundu akihurwo riu ngikora mundu either ni wira munarutite ni njaririe mundu ucio ndimwate riu ri andu hakinya hatia no ndingiambia kuoya thimu yakwa nyambie kwandika mtandao immediately tutai turaraniria no ungenda tukinya hau ri riu tini ngukuria hena andu moi para propaganda riu rwimbo Samantha wainire ri ndingiririkana wega no ngwicire no ngwicire season kiu ni kire Samantha ciikuru ciimira tono ni ndainite ni 2016 hau anga ira gutuka Samantha ati andu anake maretha Samantha magakoma nake mekenie nacio ndu hena ingi ciakiritwo nginya nyama okero gikiriu ni ngiri giki ni uguita ugiuga nyanake mumatuge ita ciana muno plastic matigo githukia ruriri ukiona atiriri mundu kindu giki ni kiugirwo bu riu ri thutha ucio ni wacokire inire kiria Jesse Mwiguku thutha ucio niguo ndacokire ngigutha Jesse ngigutha Jesse nayo igioka wega piu na ni yendetwo muno riu ngiko ndina nyimbo nyingi no meru CD yarutaga rwimbo rumwe kana igiri nicio ciamenyekaga muno nicio ciamenyekaga muno riu njuri atiriri riu thaiciri no mwikirie nyimbo YouTube no mwikire no twikiraga YouTube no gakoraga bado no iregucia tita tene thaiciri rwimbo rutangihiti extra rutingikuhe rukoro ni ruo rurehiti wenyewe yes okay so back to the family ri riu kiritu karia gaku ri mwahika nako ge form 4 ri ni kagia kana mucoka ngai mutwarane na muhikanite miaka igana tuna miaka 11 riu 11 years 11 good years ithatu ciana ithatu nacio the citiganite ta githurano miaka 5 na muhikanite miaka igana 11 wa mbere agatigano na 5 na wake no 5 abere na mwaka 11 ndia kwa twahikania twambia guikarania mwana muciare ri wa mbere ena mwaka 11 wa keri ena miaka 6 ucio ungi ndia athi kunekia miaka 2 akinya miaka 2 12 ri December we ginya date
Na kairitu gaku muri onako. Wega. Handu hau ni hangenia muno. Gutuikaga atiri gutuika ma celebrity mutigaga micii. Nio. Tioyo. Nĩ nyonaga mũndũ agĩa kĩndũ kana agĩa ndũ ndarangiria ngombane. Ndakuoete. Na wera urathi maundu maku ugagicoka ukirukaga. Iyo na ngi ndui gatingigithira. Ti mucuma. Ati ne gucoka gotiriri kiroko tugukinyitia. Ha no aria. Nake gwake muci na itio ciake. Ndira mundu rathaka nake. Niona ingikomba wi muhiki. Ugerie go text kana kumuruka kumucino kana kuhuria thimu mathaa maria matabatie. Riu we ni ndakublock. Tondu ndiroka hu ati ni kunyenda. Sasa uroka ni kiri ungioya. Maini ni no. Ino ni maini. Ni igathi. Riu thaa ici ri ni specifically wira rutaga ri no rapa perform magongona-ini. Wega. Ngoretwo ndi maco-ini muno, especially rabu-ini, mauthoni-ini. Ngoretwo ngithi road shows. Bado hena ingi twetereire nyingi muno. Na riu torete musimu wa siasa. Na turecunga muno tutigathi mwena muru tondu nikio utari uranyona mwena ona uriku. We nduri one term kana two term? Ni ndi haria ndi hau gatagati twetereire Wanjiku. Tondu Wanjiku nake ni agarurukaga muno. Wanjiku ti mundu wa kwihokwo muno. No aguthingia mwaki. Ndona mathikare ni maracokire makiugaga tuta. Obodo akomboro bete iko bira two term. Gutire kindu kiega tabia na gutire kindu kiuru tabia. Bia ungicigia. Nicitumaga ni cicenjagia maundu maingi muno. Ni citindika nginya kirima. Mbeca no cieherie garden ino yothe. Haha hatuike mai. Hatuike demu. Hatuike demu. Ni mbeca. Ni mbeca. So nona mathie Karen me guku ni maranegena. No mathie Karen magicoka mokire magitwiraga ati two term. Na kurora gore oraria muno. Ungimenyeka ngugi ni aragia muno riu we no tugutumira. Abulige bacoka bathi beto bedo rugire gacaguo bakaiga one term. Kuga one term. Ndu ngimamenya. Ni horeire hau. Horeire haha he Uhuru. Ndona Uhuru tare tungiguana. Let's hope ati maundu mothe ni mekwagirira na maundu mothe ni megukorwo magikinyanira. Riu hena no urathi na mbe na kuina no uraruta nyimbo. Nyimbo no ndiraruta. Ndina rungi rweru ruthaka muno. Ni ndo imwana iria citarenda kuruta wira. Nikio rona aina itu makirwara depressions nado. Mwena wa hiki, mwena wa rume. Tondu na twagire na gathina kamwe wagia popular. Atuika popular. Ndurenda kuruta wira. Urenda kuigwo. Ugurirwo ngari. Wakirwo mucie. The moment mwahitania na mutumia ucio. Tondu nake he kuri umite. Na indo ciake he kuri arutite. Especially walemererwo muno ni haria arenda utindike. Haria hakonjugo. Haria ha mauano. Ito no uragikura. No uragikura. Na ndungigitura handu hamwe. Wainaga nero ragira. Bas. Na ninyonete anake eri atatu. Ona nini kungira. Mundu agate mucie. Uthi wikarage kwa mundu. Wiga puppet. Riu mundu ucio akurekia no kurwara urwaraga. Because no ariganirwo kuina. No ariganirwo gwetha wira. Ulisahau kujituma. Indo icio ciothe nduri na mbia. Muragitindaga na mama ore Range Rover ini yayo. Okoro wena kadaci ebu ni uragutwara. Wakingira na Range Rover. Mwakinywa matero hau na ndaragikuria tu wagithukuma tukiribote ndai na bata. Ndai na bata natuo. Na yo uri ona migori ingi guku kando. Kwanza kunyitaga na mugori umwe tu. Agakwira agwikiria nja hau. Uthiururukagia mieri iri tatu. Mukambia kurania niki kiarire saiki. Tondu kindu kia mbere ndungihota wateire nginya arata. To no atwikire popular. No amenyekire we wi mundu munene. Eni no kiguru ni mama ciru mutindaga Karen. Ona ngihurwo ni saiki ndungioya thimu. Na kuri andu megukunda ruo bado.
tondu uria turathi maundu marathi magicenjagia nake athiaga akona anga riu nduraina wega muno riu ni Saiki uraina wega akoya ungi magaithia ndasi nake kaba uria kaba mundu waku uria mutikorania kiuria ende waku na ndukariganirwo gwituma riu nikio ndini rwimbo riu gatiriri ndaumire gicagi ngithie gwetha wira ndathi gwetha wira ri ngicemania na nyina wa kiune nake akihimbiria na akinyonia wendo ngiciria kahua ni keru ha no ni ndateta kauga ndukundurio riri ona ni ndi gwitu ne maita maigana ndanathimika gwaku ndauga ndi muno kauga tia bidii nduka ukoma hoguo ano indo cia kora tumena hena mwanake murata wakwa aroretio rukungu akono ni muhiki ono ni muhiki gati muhiki ucio matiamenyanire ni mamenyana uguo ri akimuoya amwe athie nake thiku ithatu atekwimenya riu he undu anga mahingica mundu mecire we wi active ni urahota kumurutira wira no nduremenya riu gutuikaga ati athie kuhora aheagwo ka blue pill akaruti azokire riu akihaibio matatu arehimire saba sex ye shama muno athuro menyera bwana kio ngirara itaga ku social media ri nake ri akoyo ni muhiki oyo ni muhiki ri akirore kuheo 100 rimwe mathie weekend imwe mwanake ucio arutithio wira athie kuhwa kaheo ndawa akiuga kuhutha ya azani wa igio na ndekwenda na 100 ndegujirega ndero ria rutithitio ke mundu jenda kunjuraga riu arataga social media terenda kuragwo ndina aroka gwika atia social media iti mbeca rakiendete iti mbeca uragira 100 ai otona kona angi makire ha mathingitwo na guko thutha na ni arume na roka gutwira twike atia atai kondi kunyitura nyitirwo kone kunyitwo kihinya that is exceptional no ekono uretwarire ati mwariko ati tumete na nyuki tugithie kiriricua ni maguru ahingitwo ukigurirwo ukagurwo nguku ni mundurume ukaria warike kugurwo ukanywa njohi ya mundurume kai we warecia mundurume ucio niki arenda ari we na kuma hau agagukua ngari akurihagire uba no gakuagirwo haria urare kahe mundurume ndayenda kindu gia tuhu kwanza arume acio makoma mari uru makoma ihuritie njohi ngari-ini matero guku niona igithi ngore metha ya arume atina matero na ni nyitagia giribis mutiregiana na mundu ukehurira mzinga yaku hau mutuku waku kana gakeisi kajinja mutikahitania na mundu kwina mundu raturira haringi na ena kiheo na ringi ciregia muthenya umwe no ende kuina ta Saiki no ende gutuika popira mundu ucio ngimwira atia mundu ucio ngimwira atiriri kindu kia mbere ni ende kiheo giake na agitumire wega na Ngai no we gitumi you right so ingimwira ati ni akuina tani ndahota gukimuhenia taringi agakiina ta wa ithaka so kindu ingimwira ende kiheo giake na akirimire na agitue nikio na akihoere muno tondu iheo cie bara muno you are right angikorwo we upcoming na we hau tiga gwiciria ati woka industry no wine ati weherie Saiki weherie woka competition ni ingimokite na njira iyo magicoka karia ndus tutimeraga mundu aya kamuhuko gake wega atia akeinukira na he anake mainaga wega muno na nindi magwetaga ngauga andu akicu ndambitie kumahe wira no ni meguthi makero atiriri ni gutumirwo muratumirwo ni Saiki no ukarie ni atiriri nie ngiuka ndiari na platform at least we wina platform ni ndina platform ni ndakuhe mitumire wega no ngirora mbeca muno ukikenda wega karanja nae ni uyu horo wothe agiko ni urenda mbeca invest mbeca itiurago ati uthie ukioyaga ugu no wikire undu gukuheage mbeca o invest ona aria marathie gibarua mundu angiaga kuruta gibarua yake kuma kiroko nginya hwaini gutire mucara angiona ati uka wikare thi kwa mugunda uguo ikare kwa mugunda thi wikare thi kundu kwa mugunda wa mundu ikare thi na ni uhetwo gibarua urihwo hwaini gutingioka hena kamutugo karakorwo kihona ni jino wende ku address haha uria macerebri matirutaga wira we okira rucini ngi agathi mukawa-ini fulani agatinda hau ahurukitie uguo ni we wira wake riu nikikaranga ni kuona mafansi tario mabatie kuiga muturire wake we ndarutaga wira we ni cerebu ndangirima we ni cerebu ndangiga handi wira we ni cerebu guti undu angika we ndangiruta wira ni mistake imwe nene mekaga ona no age kuruta wira
no tondu Ngai ni akuhete kiheo kiona ni guteithia kuhe mbia ri iga kaundu iga kaundu na hau ona ngoro ni kwanyu gicagi kaundu kari kuheaga kindu wanyita okoro ti uguo invest na hakiri ciaku andika nyimbo kwandika ona wathi kuhuruka handu keria kunengera andu kindu wanyita to nake muini angeiga kirabuta giki na unjire tha ici muini uria wewe uigite wira ta uyu aige kirabuta giki golden tha ici uige kirabuta giki kana uige boutique kana uige ene wira uratuma ukorwo wi hau hakiri cia mundu ucio ni gukoma ikoma atanaga into business koguo mundu ucio wini ni ndukamuona ringi tondu areciria kuiywo ageciria maundu mangi ma wira no aini aria mahotete kuiga wira na makandikana kana atumia anyu nio atumia itu nio maruta wira nake guku na thuri mundu ucio ni aturaga muno ainaga riu ngiga wira na wi muini tuge ruta muini agore Uber mundu ucio akainari egutura Uber ini ehurukite hau uguo egutura Uber no agure Uber andikane no ature Uber arorage akona atiri umuthi ndathukuma magana mugwanja wanyita koguo mundu ucio nanywa mituko yake na kire giteithagia ini muno ni gukorwo matire sober each and every time koguo gukorwo unyuite mutuko ni guteithiriria ni guteithagia gukorwo ukeheria kiguya kiho gikoragwo ho ni ukuhota gu face tundu na ni ukuhota kuingira kundu okay riu ri thank you very much tugacokia ngatho cia mani tondu wa gwitikira gutucerera mundu angenda kwira nyimbo ciakwa ngiciona ku ni ndi kundu guothe ndi Instagram Saiki Junior Simba the YouTube Saiki Junior Simba the TikTok Saiki Junior Simba guothe ndi ku the Facebook ginya Facebook itaga Saiki Junior Simba ginya Facebook ni Saiki Junior Simba aikorwo hau uguo ni kuno let us give him the support ira fatara subscribe thini wa YouTube yake Facebook yake mufollow TikTok na Instagram uguo numbers icio ni njaga muno na ndimera numbers icio nicio tuteithagiriria no tuike brand ambassador wa kindu ni ukura nyimbo ciake no ne revenue neke maundu maria mangĩ mothe mundu agenda gukinyana namba yaku ringi no agwitira igongona no endio thi igongona na kana gwitira kindu oro giothe agiukinyana namba iriku ni ungiginyana na 0729 608 924 iyo niyo namba yakwa ya wira Neo na beo ni M-Pesa. Ni M-Pesa. Marito marangima ni mariko. Simon Kinyua Muthoni. Simon Kinyua Muthoni. Goko wia twitaga the Morio family ni tu blessaga andu ithui. Okay. Ngigena muno. Mafans wetu tuna Saiki Junior gukore one of the performing artists ira tu muno. I know aikohe mundu muvaga masses. Ni muthuri wetagwo Saiki Junior na ni muthuri mwega muno ni marata wakwa muno for a long time riu ri nina miaka 15 kuma hindi ndambirie kumemerekia ri ni ndarutire kwa Radio Maria miaka 7 itekurihwo tutikire ora nawe ro haria Murang'a town muna na Josiah and from there Ngai na gicokire kindeithia ngithi noro na ngikamba undu maria mangi mothe miaka 15 rita Ngai ni acokire thutha wa kwambiria YouTube channel Ngai ni atuteithĩtie muno na tukahota tukiambia ministry ta andu othe maratwirira ha tukiambia ministry ya charity ya gwakira andu aria atiganirie thiini wa gicagi na kuma hinde twambiririe gwakira ithu tuthia tugakira mundu nyuko ya nyumba na mahiga tugekira mabati tugekira cardboard twariki ugu ringi tugacoka twakwe ite na itanda andu othe matiganirie miaka 5 kuma hinde twambiririe twakite nyumba 65 houses 65 families tukamahe micii na tukameka maundu maria mangi mothe ni tutete gufeed andu makiria makiri last time Christmas twafeedirie andu 2,000 uguo niguo wira kwina ciana tuthomithagia ni tuheaga andu aria ringi tuna mahinyirikite ni tumeha nginya ng'ombe uguo riu miaka 5 twina celebration nene muno haria Ihura Stadium mweri 30th of November tugakorwo hau uguo na ni njui ni ukio Ihura na ni njui ni ukoretwo wi kuu uguo na mafans ni marathi na mbe kwa mukihariria andu yothe magakorwo me kuu na turathi na mbe na gubanga igongona riu na tukwenda na ona Saiki Junior agakorwo kuu uguo he move masses performances yake on in fact kugiro igenda mundu urenda kugucia masses uguo na Jesse na kinaki uguo gutitimura ri
think of this man and he's a good man, na tugacokegana tukwenda kunyita ugeniro nawe ugetikira kwiyumiria muthenya ucio maundu mothe ni meguthii na mbere na gubangika na tuguthii na mbere tukumenyithagia mafans aitu muonie Syke Junior wendo, follow page yake, thie kuria YouTube. Andu ingi muno matururagira guku, one of the advantage ndira matururagira me guku ri andu ambere ra matururagira guku thutha thengi ya Kenya, andu acingi number 2 kuringana na statistic iria ci haha bũrũri uria tururagirwo muno ni US. Maima US tugathi kundu itagwo Saudi na murajirie Saudi Arabia, ti Saudi Arabia, Saudi Arabia. Tugacoka tugathie bũrũri wa UK na tugathie bũrũri maria mangi mothe, na ningwenda kumucokeria ngatho. That is the love andu matuonagia, na nitucokagia ngatho cia mwanya muno. So tukamucokeria ngatho cia mwanya. Cigo ciaku cia muthia? Cigo ciaku cia muthia ni ati we wi hau twirorera ni wega go promote kana guteithia njugaga riria wathie gicagi tuthie kumenyera gukua shopping kuma towns gatuka kau ke hau mucie kiugo giakwa kia muthia ni ati support your neighbor, support your neighbor. Agikorwo hau hanyu ni hakoragwo na nduka, riria wathi kwanyu gicagi make sure ni wa support mundu ucio, tondu mamu anyu angiaga cukari hau niho eguthi kugira, mamu anyu angirwara acio nio mangiamba kumutengeria. Na ni ndi guku Nairobi munjitikiria rira ndi guku reke ngaguragira aria mathi ngukeirie no ndathi gicagi ngagurira andu aria me gicagi, ndathi gicagi nga support aria mathiurukeirie mukuru. That is riu slogan ya kwirera ni ya support your neighbor. Ndukende kumenya kana ni murogi kana ti murogi, support we support neighbor waku, tondu ucio niwe wa mbere. Ingigagwita kuma Murang'a andu aria mathiurukeirie ngoigwa nio mekwamba kundogota. So agikorwo ndu supportanaga na andu acio umenye handu hakinyaga ukonio kara tondu he gitonga kimwe tuthomaga kiari gia gicagi gutire hindi kiaumirire guthi guteithania na andu acio no gwake niguo kire kaundu guoka kaundu tondu eciragia mbeca nocio cingiteithia mundu nao macangire magituma mbeca maru ri ndakienje kaburie tondu ndagitunyita na irio icio akirugite akiria tondu eciragia mbeca nicio cirutaga wira no neighbor angikuona mugisupportana ni akenaga ona andu ingi muno ndarikire kumenya ringi ona ti mbeca mendaga o muthikiririe bas kana umuhe kindu. So thank you very much, tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. Thank you so much Syke tondu wa gutunira time, ni twakena muno. Thank you na tugagucokeria ngatho ona we ratwirorera 30th November twikare tukiririkanaga the Mure family, tukamucokeria ngatho na ndikiri na kumwira ati inyu muroka guku mwambie gubanga thabari yanyu, mwambie gubanga thabari ya Christmas, wambie gubanga kondo guthie Diani, Dubai na kundu kuria guothe kwenda guthie, Masai Mara na kundu kuria kungi guothe. Andu metagwo Mavoi Safaris ni marakubanga na makubanga ugakorwo ugithie karute gatie na thina marakubanga nigetha ukorwo ugithie kundu ngurani na twenda kumenyithia ni ati we kwenda guthie Masai Mara, we kwenda guthie Dubai, we kwenda guthie Mombasa, ambirie gubanga thabari yaku tondu oria turathi tugikuhagiriria noguo kurathi tukigiaga goro. So take advantage of the season. Anina hii ni wa Mavoi Safaris nigetha gubangira thabari yaku, nigetha wambie kubanga thabari yaku kuma tene na wamirikiriria maundu maku mothe matuike maukoro makigacira na ukorwo kiri haraidi tia gwitikira kuri indo goro hindi ungihota kuri indo raidi. Hura na mbeo nigetha wambie kubanga mugithi ubukiro aiko ni ndege aiko ni kuri ugaikara upangiwe kila kitu na maundu mothe ni magakorwo mega. Onjitikire ngurikende kwina andra mekura bũrũri wa UK. We have a good news for you. Atiri wina mutambo wako ukorwo gituma mbeca kuma nja ya bũrũri nginya yuku Kenya na njira ya raithi. Mutambo ucio witagwo Tuma. Mutambo wa Tuma urakuhotithia ukorwo gituma mbeca instant imwe kwa imwe kumagia bũrũri wa UK na exchange rate ni cia kirathi kia iguru na mbeca ciaku watuma cikinyaga hau. Riu no hota kuriha biru ciaku ciothe ukihuthira mutambo wa Tuma. Mundu yuku Kenya iko na fatara kuriha biru ya thitima, iko na fatara kuriha biru yaku cia Promito kana kundu kuria kungi guothe uguthie download mutambo witagwo Tuma. Thigwa Play Store, wathi gwa Play Store, download mutambo ucio witagwo Tuma register na wambirie ukorwo gituma mbeca ciaku imwe kwa imwe kuma bũrũri wa UK nginyagia guku. No tume mbeca ciaku kuma bũrũri wa UK nginya Tanzania nginya Uganda na kuria kungi guothe. Tugucokeria ngatho cia menya tondu wa wendo waku thina mbe na gutuonia na njira ya subscribe, na njira ya share, na njira ya comment. Ngai witũ akurathime, Ngai witũ agwĩke wega, tuone hindi wengi Ngai enda ni wega. Thank you. Ndeto njega kuri we mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV ati kuma hindi twambiriirie wira wa uko tukimemerekia riu turanina miaka 5 kuma hindi twambiriirie guko tukihute miture ya andu ingi muno tora kungitheka ni twakiria andu manyumba makiria andu 65 tukamakira nyumba na tukamahindo cia nyumba na miture ya wega thina be ukorwo gicenjia ni tuhete andu ingi muno irio kwina andu ingi muno tucereire na tugacenjeria miturire na ni tondu wa gitumi kiu uguru ni turakungwira miaka 5 kuma hindi twambiriirie guko tukimemerekia ni nani Ngugi wa Karanja ngakoro
gukorwo gikungura miaka 15 kuma hindi ndambiriirie gukorwo ngimemerekia aikorwo na gutwikira kirathimo aikorwo imwe fan of the Murio family ni gwenda kunyita ugeni mweri 30 mweri wa November kuria Ihora Stadium kwambiriria thaa 6 cia muthenya nginyagia thinacara cia hwaini tukinyitane all the Murio family twakorwo tukinyitana ku muthenya ucio mukeyumiria kanina kanene nigetha maundu mothe makahanika wega ni undu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani ni Ngai uturutite kuria guothe aturutite niwe uturugamitie niwe tukinyitie haha tugatungana tukungwire mawiko make. Karibu sana ndeto njega kuri we mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV ati riu no hota gukorwo gituma mbeca kuma nja ya bururi nginyagia guku bururi-ini na njira ya raithi na njira ya naihenya ukihuthira mutambo witagwo Tuma. Tuma ni njira imwe yaku ya raithi ya gukorwo gituma mbeca guku bururi-ini na urabatara gwikora undu muhuthu tu uthie thiini wa Play Store download app ino egwitwo Tuma na wambirie ukorwo gituma mbeca ciaku guku bururi-ini na njira ya raithi na igakinya oro hau o ringi no hote ukorwo kiriha biru ciaku winja ya bururi nginya guku bururi-ini ukihitukira mutambo wa Tuma itikiroro ringi kuingira thiini wa Play Store na wambiririe gukorwo download mutambo uyu na wambirie ukorwo gituma biru ciaku kuma nja ya bururi wa Kenya no ukorwo ugituma mbeca bururi-ini uyu na ndeto njega ni ati exchange rate ya mutambo uyu ni ya kirathi ki iguru na ni marakorwo maigucurukira mathaini me mothe aikorwo wi UK no hote ukorwo gituma mbeca ciaku guku bururi-ini wa Kenya na watuma mbeca cirakinya hau itikira ni henya guthi thiini wa Play Store download mutambo wa Tuma na wambirie ukorwo gituma mbeca na njira ya raithi na exchange rate cia kirathi ki iguru onawe ukorwo wi umwe wa Tuma ni tondu Tuma ni gutuma mbeca ikinyire uria we urenda.